maundu maria twarirwo ni ndagitari Kibisho Friday igire hituku na ici igire ngeya giteithia ngoda tukorwo na Jane Kiruthi twarie na atumia marenda ki na arume riu muthi ni mwiyarie nigetha tumathina turia natuo atumia matwiraga nigetha macokerio ni Kibisho na ithuĩ tumere atumia aitu nigetha tumwire niki mutareka basi tugothikiriria muthenya wa umuthi tukirora uhoro wa wendo wa kiriu nikorwo na kiuria kana woni namba itu SMS ku thini wa studio ni igire inyanya ungikorwo na yako yakawaru ndumira oho wiko ni gota guthie mitandao-ini uthie Facebook page ya Inooro TV kana page ya Njoroge wa Githii nyandikira hau ni ikorwo ngioya kiuria giaku ni ndo ndeka 45 uguo ciukite tukere mundu megie uhoro wa atumia na atumia ni ndingiota gukeria cia atumia tondu nikio njaritie mundu wa muhiriga ucio wa Sara ira twaririe maundu ma atumia na tukuria atumia niki mwendaga tondu arume ni marigitwo ona ni ndiui. Thank you. Kwa atia mundu gitwa Jane. Ndi mwega fiu. Good morning. Good morning. Karibu sana. Ndi thayo muingi muno, asante sana. Ndakena muno ni gucoka guku. Tugaga hindi ciothe. Gikaro giki tuko tuhetwo ni gia ku educate, ku empower, niguo kuthomithia andu. Undu wigie muturire tondu muturire ni muhuthu muno Njoroge. Na tungikara maita maingi tukiririkanagia uria tubatie guikara, kenjuge maundu no magirire. Njitagwo Kiruthi Jane oguo auga maritwa ndi ndacenjia ni ngamwira na ndi mutarani. I'm a mental health practitioner kuma Murang'a County na nyambe ngeithie all my colleagues from Keno Hospital magaithike o haria mari arwaru othe aria mari atwirorera macambiki maitu twi macambiki maitu muno matwirораgira ni tukenaga muno ria maratu guide kana magatwira uria ona ithuĩ tureka magatwirorera magatutongoria na kenjuge ni tumwendete ni tutigane inyue tutingire ha Njoroge tigane inyue moya time yo ya gututhikiriria tutingire ha niguo tutarane thengio Njoroge thengio na ni wega muno na ni wega ni ukagwitikira gite giki tondu muthiri yuko gikihiu ni tukuria ciuria nyingi muno tondu ndamenya arume ni mena maundu manjuragia ngama push tondu ndona gari macokio ni ndagitari Kibisho ri tukuoneka twi biased niki tucarie na from a woman's perspective niki turenda kumigua mabata maitu turi arume na atumia ni mahanaine tari turoka kuri atumia mabata he kindu tugaga needs mundu wothe ri na tugaga gutiramakania kana we muturi kana we mutumia kuma we kana kanini he needs iria cibatie gukinyanira nginya tugaga between life and death kuma ria waciarirwo na riria warengi ukahuruka tondu mundu wothe wikiambiriria ni akona mwisho he needs iria ubatie gukorwo ni ciakinyanira thiini wa muturire waku number 1 he kindu twitaga psychological needs na icio cioneka thiini he kindu twitaga Maslow's hierarchy of needs o mundu wothe ni are needs ta psychological ni urabatara kuria ni urabatara kwihumba nicio twitaga basic needs icio ciothe o mundu wothe ni arabatana gutiramakania kana we muthuri kana we mutumia icio ni needs ubatie gukorwo nacio physiological physiological needs na indo icio ciambatanaga kuma riria waciarirwo na ciko ciongereirwo nginya values cia muturire na tukaga Njoroge kuria warereirwo ri maundu mo mothe otindekanaga namo nginya riria ukemenya kana haria ugakinya ni wagimara uhote gutua matua maku nicio twitaga Maslow's hierarchy of needs ni ukoraga tugacikora ku ithuothe ni turabatara maundu mahanaine. Number 2 ni security utire mundu ndigwiciria kwi mundu utabatara gukorwo na security ya kuria uraikara kwanyu mucii ona turia ciana nini taru ni ndirikanaga ona tukirerwo twi ciana nini twahitagwo nginya ni andu aitura tondu iyo ni need kuri mwana ugoka ugakura ringi kuria uragithomera cukuru nikio wona nginya airitu ni mahingagirwo cukuru na boys makahingirwo riria me high school kana primary ugoka college ringi kuria uraikara buroti ni kurahingwo gate niwona kwa hingwo gate ni tondu ni urabatara security tugoka bururi-ini mundu wothe ni arabatara security niguo at least muturire waku ukinyanire na security nginya ni batarana nginya haria ndeto iria turathi kwaririria ya wendo koguo hati mundu tabatara security undu ucio ungi ubataranikaga na ni need ha nduri mundu rume kana nduri mutumia ni mundu wothe we mundu wothe mutumia mwanake muiretu mukamukuru othe ni mari na need icio na ciambagiria kuma rira waciarirwo uhoro ucio ungi tugaga ni sense of belonging na love na ni njuga andu matige kwihitha guti mundu tendete kwendwo gutiri mundu tarenda ku belong ni taru I belong to a family ni belongete kuria ndaciarirwo kuria Gatundu South kun that is my origin itura ritagwo Ikuma bari ya Kiruthi kun ni I belong there kugo ndina iyo ni need na yari ho tondu hau niho ndambiriirie agoka ningi ndagimarari ni ndina need ya kwendwo na no nyendwo nginya ni arata ni unindaga ke connection ya arata colleagues ni ura need na he ningi he kindu twitaga love wendo ndungi he wendo tugaga
mawendo nĩ maingĩ mũno Njoroge no ndũngĩendwo wendo uria turarĩrĩrio muthi ni mamu wanyu kana baba wanyu hau niho tugaga ĩyo nĩ need love na andũ matigage ku deny this kana maikara in denial gũtirĩ mũndũ utabataraga wendo na wendetwo nĩ the right person iyo nĩ tuikaga fulfilled need iyo ya kwendwo nĩ tuikaga fulfilled ũndũ ũcio ũngĩ nĩ esteem esteem rĩ nĩ ũrabatara rĩrĩ atĩ nginya nĩ ũraheo gĩtĩo kuria uraruta wĩra wĩna freedom gũtambũrwo kũinamĩrio yes nĩ ũrabatara maũndũ mau mothe na maũndũ mau mothe nĩ onaga nĩ ũrahota kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire atĩ nginya mood yaku nĩ ĩrarise no hota ku interact na andũ kũringana na ũrĩa mũrarirĩte iyo nĩyo tutaga esteem na nĩ ũrabatara rĩrĩ Njoroge atĩ nginya Njoroge tarũ gĩtĩ gĩkĩ ũikarĩire nĩ ũrutaga wĩra mũnene mũno rĩngĩ ndũngĩmenya na tarũ ona njugaga gukira rucini Njoroge tutigura ngathĩti thikũ ici uko mukamuramura magathĩti na Kamau ni mutuhuthagiria wĩra kugo ũndũ ũcio nĩ ũbatie gũtũma we utuĩke wa gwĩtĩĩra wĩra ũcio ũrutaga tondũ ona wathi na gũkũ nja andũ nĩ makũrutagĩra ngũbia makwĩra na nĩ mũtũthomithagia mũno na nĩ mũtwĩraga ũndũ tutangĩramenyire tondu ringi ngathĩti ĩkũnene tarũ mũndũ wĩ gĩcagi-inĩ rĩ kũndũ kũraihu rĩ no hinya mũno eke atĩa agũre ngathĩti kana akinye akorwo na access ya ngathĩti no rĩrĩa ahingũrĩra TV yake erora Inooro TV nĩ weka atĩa no amũteithia kuko ũndũ ũcio Njoroge we nĩ ũbati gũkorwo wa gũtũma we uigue nĩ ũretĩĩra ũndũ ũcio kana ũtuĩke nĩ ũratambũrwo na ya mũico Njoroge nĩ ũtugaga nĩ self actualization iyo nĩ need ya mũndũ wothe atĩ hehe handũ gakinya wagimara atĩ nĩ urenda gũkinya level heho okorwo nĩ mathomo nĩ ugakinya level heho okorwo nĩ wĩra-inĩ andũ arĩa me politics inĩ tarũ ndeke tuheane example na president witũ he harĩa ambĩrĩirie rĩngĩ arĩ leader wa student rĩngĩ kũrĩa akoragwo thaa ici nĩwe president koguo need ciake irathi cikĩte atĩa cikinyanĩire nĩyo twĩtaga actualization arafu ona rĩngĩ wĩra-inĩ tuge gũkũhe harĩa wambĩrĩirie he mũndũ wambĩrĩirie radio-inĩ agathie ambatĩte nginya rĩu agakinya rĩngĩ ndiũĩ rank ĩrĩa nene mũno gũkũ nĩ ĩrĩkũ rĩngĩ agakinya hau icio nĩ needs iria mũndũ wothe abataraga thĩinĩ wa mũtũrĩre gũtiramakania kana wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia mũndũ wothe nĩ arabatara iyo twĩtaga Maslow's hierarchy of needs na hau rĩu nĩho maũndũ maitũ values na mũtũrĩre witũ wambagĩrĩria haya maũndũ marĩa tũrabatara wĩ mũndũrũme kana wĩ mũtumia mũtumia endaga kĩ rĩu haha niho rĩu tũgũkĩnyitanĩra tondũ mũtumia o wothe ũtiramakania kana wĩ wa Nyĩrĩ kana wĩ wa Kabete nĩ Kiambu kana wĩ wa Murang'a Metumi kana wĩ wa Kĩrĩnyaga kana o kũrĩa umĩte na nĩkĩo tugaga mũtikana generalize mũtumia nĩ mũtumia na twĩna needs ihanaine no nĩ gũkoragwo na iria twĩtaga basic needs rĩ he kĩndũ twĩtaga security na haha tũrauga atĩrĩrĩ harĩa rĩu niĩ ndagimarĩra na ndauga atĩrĩrĩ nĩ gũkinya handũ they engage rĩngĩ na mũndũ kana kũrĩa guothe ngoragwo he kĩndũ twĩtaga security na haha tũkĩaria ũhoro wa relationships security ũrenda wandĩkĩrwo wacimani kana ũrenda atĩa sati security ta rĩu harĩa twambanĩrĩria na ũrĩa twambanĩrĩria nake nĩ batiĩ kũigua atĩ ona rĩrĩa twacemania nake ndiraikara ngĩhũgaga tondũ rĩngĩ nĩ mũici ndiraikara ngĩhũgaga tondũ nĩ mũndũ ũrutaga haro hĩndĩ ciothe ndiraikara ngĩhũgaga tondũ nĩ mũndũ ona ndarĩ he andũ gĩtĩo tondũ rĩu ona no akiuge ũndũ nĩ ona itaima hore ngururio ho tũhũrwo kana tũnyitwo nĩ borithi no na maũndũ maingĩ security source of security atĩ nĩ ndaigua ndĩ secure thayũ wakwa wĩ secure atĩ ndamũhe wendo wakwa Njoroge ndekũnjĩka kĩndũ twĩtaga character development atĩ ndigwatĩra heartbreak nĩwona rĩu ĩyo nĩ need ĩrĩa yambagĩrĩria ĩyo nĩ ya mũtumia wothe kana mũthomu kana ti mũthomu kana gĩcagi o kũrĩa rĩ security na gũtingĩtuĩka atĩ wĩ Nairobi na ndũrang'etia mũtumia waku ũraikara atĩa koguo mũtumia waku nĩ abatara security na security abatara security yaku wĩ mũthuri tondũ nĩ ũbatiĩ kũmĩheana na rĩu rĩ na kũmũ protect no protection yũkaga atĩ no mu protect kuma outside forces nĩ ta kuma kwĩ family no mu protect kuma rĩngĩ nĩwona rĩngĩ hena mũndũ ũramũcogotha ũkahota kũmwĩka atĩa kũmũriĩra nĩ tũgũcoka tũke tondũ ground ũguo tiguo ĩhana nĩ tũgũcoka ngũria ciĩcio koguo security haya affection nayo nĩ ndũ affection nayo nĩ rĩrĩ nĩ harĩa rĩrĩ nĩ ndaigua ndĩ secure reke ngwĩre mutumia o wothe tukoragwo tu emotionally wired uria tuombirwo ni twendete gwika ni twendete kwendwo kwirwo maundu mega guthikiririo kuheo time kuheo attention kuheo wendo kuonio wendo kuheo care maundu mau mothe ni twitaga affection na ni ngwenda athuri mamenye kaundu gaka
mutumia ungikona akiaria muno agakaria aka raise concern akaragia rekiarie hindi ni hota kumenya mutumia waku no mutino ni haria hagakinya mutumia waku akire tondu hau ni hakuonagia riri mutumia ndungihota kumu understand nduramenya uria arathugunda meciria-ini make nikio tukaga reke uhe mutumia affection maundu mange mothe Njoroge mokaga automatically na rimwe ringi ni tukiragwo ni turanegena muno ni tondu ungikona mundu akinegena ni kuroneka he kindu hena vacuum kana he irima ritaraihuri uria kwagirire. Number 3 Njoroge tuma he affection mutumia wothe gutiramakania kana umete gicagi kana umete ku ni abatara kindu twitaga open communication na Njoroge ha ni horu hakwite mburi tatha tondu andu ni matwikire akwihithanira ndingihota nie kuringana rege twagicemanie twika maundu mothe ukihe security ukinyenda ngigwitikira tukiambia rugendo no riu he handu hakinyaga ha kwihithania ni tuka open communication na mostly ino ira affect maundu maingi muno association uria tuikaraga misi tondu ta riu ni wonaga nginya na sorry to say this no reke twarie tondu niguo kuri Njoroge mundu ni akuire ndike tuge for this case to have an example na muthuri no ugakoraga ena maundu maingi muno ringi ari na migunda na maundu maingi indo ari nacio igatuika cia kura tondu nwagire kugia na open communication mutumia taguo ringi mutumia ukonaga arathukuma ringi aria mewira ukonaga ni ambia kwirigiria indo ciake atutirerirwo mundu muthuri raturete arehete nyumba no nyumba ni ya mutumia hau ni hatikona iyo in fact tukaneta go sabotage kana neta komo thesa kahiu kana thutha open communication ikuite maundu maingi muno tondu ginya ni thie ka affect ginya ciana ringi ni kwagea ngui thiini wa mucii na haha ndiho andu moragira instead yona ya guthi ku address maundu maria ringi mahanikite ugakoraga andu aingi ni kura marora ndurahota ku communicate uria kwagirire ningi ringi ugakorwo ni warakara ringi wi muthuri kana wi mutumia no ndurenda kwaria tondu reke ngwire Njoroge gutire mundu wina kuunja ukakuninira andu mathina tiga inyue murieri o inyue mwi hamwe no inyue mukanina mathina manyu third party abatie guka riria ringi gwakorwo gutina na ringi ni mwaremwo biu ati maundu maria me mbere yanyu ri ni maritu kumukira kana ni me build ringi undu uria mungihota ku resolve na wa muico Njoroge akindo tutaga leadership na ningwenda njire athuri ithu ni twendaga kurido if you lead me ungikaridi mutumia waku kana mundu uria ringi you having association kana mwe na ndugu kana mwe marriage ni ungiako mo lead be prepared gukorwo in chaos gukorwo bara-ini nene muno tondu muthuri niwe ukorwo ndiri ndathoma handu kuma ria ndaciarirwo kana ngaigua kana ithu twakori tuthomaga Bible niyo twitikitie kana ona aria maitikitie Korano gutiri ndi mutumia agakira mutwe and this is real undu niguo wa Njoroge riu ungiaga wi mutwe ku lead nyumba ino ingi othe ni kuharagana ni ugukorwo wina thina munene muno gukira uria urecirie tondu muthuri no ubati kuonania direction thiini wa mucii wake thiini wa relationship ona aria maranditi thaici we uranditi mwanake angikorwo niwe uretikira gutongorio ni mutumia waku future kwiko na thina muingi muno tondu no ubati kuonania leadership. Very good. Yes. Uno atwira maundu maria mutumia arenda. Yes. Mutumia ari haki metha-ini riu ri hakinya hau naho ri ni mwaki ndamuhe maundu ma mothe arenda security affection open communication na leadership hatiri undu munene ona ndubati guka na kindu maundu mau mothe Njoroge na gutire mundu muhuthu ta mutumia othe akoragwo hana book angikorwo ni submission urenda kana ringi kuheo gitio kana gwikirwo maundu maria mothe kana guteithania muturire-ini tondu mutumia abati gukorwo e muteithia maundu mau moka automatically na ungihingia needs icio cia mutumia ndurabatara gwika maundu manene undu ucio uranjuria Njoroge ukaga automatically okorwo ni kuheo gitio mutumia ni egukuhe gitio angikorwo ni mibango iria mwinayo ya future mibango ni motaga guthie mwi kiongo kimwe angikorwo ni ringi ni kuvario no he value iria muthuri abatie kuheo as a head undu ucio uka automatically guteithio kuri andu aria angi maundu mau mothe moka automatically no ti ati riu ndurandongoria no ni ura expect nie ndiragutongoria ndi mutumia nguhe gitio ringi na reke tuheane example Njoroge ta riu ri ni nyonaga ringi tondu tukiri wira-ini ni turehagirwo cases nyingi muno ugakoraga ringi muthuri ndatigaga nyumba irio nginya cia ciana iria ikuria hwa-ini no riu wauma
kuria umire ri ugoka rĩngĩ nĩ unyuire njohi nĩ woka ona rĩngĩ ndũrĩ mũrĩu no ndũnatiga irio cia ciana nĩ wobatie ku provide na rĩngĩ ti mbeca kwaga urenda kũnjĩra mũciĩ ũcio nĩ ũkũheo gĩtĩo kana rĩngĩ ona tuge ũrĩa irio ciĩna nyama nĩ ona njĩraga ta rĩu he statistically ndronete irutĩtwo Murang'a na nĩ ndaugire hagutie mũndũ ngajaji angĩkorwo rĩngĩ tũra provide ra family yaku tiga kũria provision irauma tondu nikio raigua kinya atumia Njoroge thaa ici na tutirahitha atumia thikũ ici ginya nĩ mathirathie nja ya kĩhiko kana relationship gũkinya gũkĩra arũme nĩ tondu rĩngĩ needs ciao itiramita ũrĩa kwagĩrĩire na tũraria ũhoro openly tutiretigĩra Njoroge tondu tau kwaugirwo atĩ Murang'a I don't know andũ arĩa makĩũririo ciũria ni ngo Murang'a na ndioririo kĩũria kĩu no ũngĩkona mutumia hĩndĩ akinyĩte handũ aka give up tondu ithuĩ twĩ emotional being tuingiraga na maguru meri ugikona mundu ni akinya handu ni aremwo titherũ ni aremwo tondu ni kuri aria makiri mburiri no ungikona mutumia ni akinya handu ni aremwo ucio ni aremwo ti gwitua tondu muturire uyu Njoroge ri ni tuwe gutiri hindi ngi play role ciakwa nawe wage ku play role ciaku ta muthuri tutuike ni tugutwarana kwi murume ungeta murume no hote maundu ma mothe kuhe mutumia mwake wika ni no ahote kumuhe wika tondu aigua atiriri atumia ri provision yamionaga nyumba open communication yakamiona nyumba no affection yamionaga nja now hau no henaga thina tondu riri andu ni makinyaga handu twitaga comfort zone na no mahaitia mokagira na ni njuragia andu riri kiuria kinene muno riria muonanire ri ni mutiari na goals cia rege relationship yo haria ru muuhanaga niguo ru mwitikire ni muguthie thabarĩ no ya rege ya marriage mwakinyire ha ati gugikinya nginya gutiri na affection gukinya handu na ni nyendaga kwira andu meke research thie coka na muturire waku na kabere na ni gwenda andu marore nginya sex life yao haria mwambaniririe na haria mukinyite ri niki giacenjirie tondu wonaga mundu ni akinya handu wa relax akinya comfort zone ugakoraga ringi mutira solve ginya issues Njoroge taru uri mathano ameke undu kimwe matiaga gukomorania no ungituika ati mutira solve issues cianyu ni he kona gap tondu riri ndura expect mwe go solve issues mucoke ati Njoroge mwakinya handu ati ginya ni akon ni conjugal rights to be met ugakora ru maundu mau mothe matirathie na mbere arafu ona ke ngwire Njoroge mutumia na muthuri matihanaine mutumia na muthuri hutinde makahanana when it comes to affection tondu muthuri nie ufatie kundongoria no ngikona ringi ndira reciprocate nego kuhekiria wahe hena gathina gucokia guoko yes angikorwo Njoroge nie ndiracokia guoko kiria wahe tondu no ufatie ku lead na hau ni tukuingira deep tondu hau no ho hakona gathina kanene muno angikorwo ndira reciprocate kana ndiracokia guoko kiria wahe enda kumenya thina wiha ni hi ni kuhitania turahatanitie tutinahota go solve issues hihi he kindu ndirare njike na ndineka hihi turari na maundu turari kwaria matinari tutire turaiguana ucio ni undu important muno kumenya yes njitekeria tuthome ciuria ni twaria maundu maria tondu ciuria ni nyingi muno ndiramenya ciana tutigirikia na kiumia kimwe ni turikoro nacio ingi bado reke turie uria ground ihana ikiriria kiuria kia mbere kiria ici ni ciuria igukora ciendete muno haya aranjira atiriri uyu jitagwo Patrick atumia ni makinyire ndeto yao riri muno no umwetirie no mpango wa kando na ndwiragwo ni gwetio witagio na reke ngwire Njoroge athuri kuria mucie matiraihũrirwo ni atumia ao yes ona uguo niguo kuhana na ni as a professional au niho mburi kwekuirire tatha tondu niki gicenjagia ni nyenda mundu eurie kiuria niki gicenjagia tondu angikorwo mugicemania you had a good time na mundu uyu kana mwendo waku niki giacenjirie tondu tukinyaga handu nyeki wona ya handu Njoroge yambe kariruka no ni guthiaga gukara riua kwara riua ri ufatie gwika atia kumirora yume ungikona he undu uracenjia ri geria kwenda kwenjera no umenye thina wiha tariu reke ngwire and this is women tutingikorwo twina conflict na ndiraria from woman perspective tondu mutumia tutingikorwo ringi twina unresolved issues kana twina mathina thiini wa relationship witu ucoke u expect we expect ati ginya ndeto eyo
ni kwagirira tondu maundu mothe including even sex, including even maundu maria mothe tweka mambagiriria meciria we mathina maku ni marani affect naki wajira nginya ni rario ni mutwe wajira nginya ngaki ni ndire na mathina mau we niwe winamo na riu ri niguo ndauga atiriri gutire mundu ithuothe twi human beings na tariu uria tumbitwo mwiri reke tuigire human sexuality hindi ciothe ungikoni ta muthuri angikonia mutumia interest he kindu twitaga hormones ciarauzaga mwiri waku cigakwarahura cigakuprepare ati ndeto ino ni it is about to go down mwe hakuhi gwika uguo no ungikona mutumia njugire angikorwo ndiracokia guoko hena gathina na mutumia ndangiuga ni no akorwo ndario ni mutwe kurio ni mutwe ri it is a cry ni kiriro kia mutumia uyu he undu tarathi na mbere wega tiga kurora we mwena waku we njoroge ati ni urenda no mutumia ndarenda thina wiha ni mutweriro uramuria kana he thina we thini wa riu hindi yarega ri na ni ndinona bata kwa ndona hingio ri twakorwo turi andu eri mena mathina tondu thina aima na thina ika ni ndiuma na thina riu twacoka twatuika andu eri mena mathina chances cia mundu ngi wa gatatu kuingirira hau na as a win ni giti hai na riu thina wi haria twatugire ha open communication tondu ni tuthiaga tukehithanira muno ringi ni kuri maundu ringi marathi na mbere thini wa miturire itu tutige na andu acio third party hena nie nawe mwendwa wakwa hena maundu me hau gatagati-ini meho tutire na open communication kwihithanira ringi he undu uria njikire ringi he undu ndiragwikire urarakara ringi he maundu meho ta ubati kuhingia nduhingitie mathina mau nimo turauga atiriri njoroge ungiaga open communication uge thina wiha nie ngire na ringi na reke ngwire kuringana na igo ya mundurume uria mundurume ombitwo mundurume ti wa gutinda akinago kana gutinda akirwo ikara thi twarie nonai aingi ni marogaga ndeto iyo in fact na njiraga atumia mabati guikara na uge muingi muno rora mood ya mundu waku ona oko mwina issues rora mood ginya mathaa maria muraria tondu no aririe muthuri akirite no aririe ringi no mwaririe ringi akona ena issues ciake personal issues akwaririe uru kana akurume kana ringi na tuge ndeto yo inene gukira uria yuma kuko ni ngwenda njire muthuri na mutumia hangigakinya haha ati ni uradi nayo kujugo rights ciaku ri thina wiha tondu thina nduri na gukunja na niki wonaga riri ugukinya handu njoroge mutinage open communication no riu no wauma hau rui runagira haria ruhuthiire uguthi ringi gwetha satisfaction mwena ungi no riu wage satisfaction ri na reke ngikwire sex tiga ngikorwo rungi ni andu na makome biashara-ini tugaga ni ceremony na ceremony ndi ciothe ikoragwo spiritual njoroge kugo riria wathi wanyitanira na mundu ucio ni mwatuika attached na mwatuika attached njoroge wathiria mbere no ukwenda guthiria kere na ria gatatu tondu angikorwo he kindu gitumaga athuri nginya ringi mathie mwena ucio wanja ni kuonu ni they are valued, they are appreciated, they are respected na nikio kuona muthuri ni ku divert niki kiratuma uri hote ku respect no ndara ni respect na njira tumia mothe mathina mamwe ni mamwe ni mahanaine ka mundu ahikari gukinyaga handu akaganita kinya maundu maria ekaga agatiga gwika na tuga ni comfort zone andu makinyaga na riu thina ukoragwo riri njoroge ni gukinya ati maundu mothe ni ta kawaida na ndukubati guikara muturire waku ati maundu ni kawaida ati ginya ni mwagire ciana riu ginya ni ndatigire gwita okomwetanaga njoro ni ndahetwo nickname ya mariru mariru kuriruka angikorwo ni gwa njitaga ucoke ucenjie ritwa if you are calling me sweetheart riu no ambia kunjita ritwa riakwa ria gikuyu Jenny nyina wa Kamau maundu maya nimo tugaga ni spices cia gwika atia cia kwagirithia muturire waku thini wa kihiko kana thini wa relationship arafu njoroge he undu ungi ngwenda njire andu ni matigage ku overlook tondu kaundu gaka ka open communication niko uthio kona ginya family ni ya disintegrate andu ni matigana na ni kaundu kanini na in fact undu uria ginya warring andu matitinakanaga ni maundu manene tondu tutu tunini fiu in fact ona andu ringi ona matitikanaga ni we guthie nja kana ringi wina no wakihikirie mutumia ungi kana wina maundu mangi ureka ni kwaga ni kwaga ku communicate tondu tunini fiu turia tunini andu ma overruka ni tutumaga ginya kiundu kiu kinenehe na kiburo out of proportion na one ginya family rari strong ni matigana tareke nguri atiri niki gitumaga muthuri na mutumia mathie ginya muingi ni maragitwara nigetha ati koni kanithe gugithiagwo nguma guthiagwo gataniro guthiagwo higo guthiagwo thoni guthiagwo ki no mwathi kuu ni kurutana ngia nona le mundu arutagwo ngia gekirwo free na ni bakarima ni kwamba bataga we kila riu ni dicirari ania guku you are there yani mutumia kana muthuri mangitwa kwaria makiaria andu angiri ta gucinurana ni ta competition ni ta ku compete
riu ungikona riu maundu makinyite hau ni kuonania kuria mucii mwaki ni infano guku ni kuhenio turahenio guku ni show ni side shows tucitaga side shows na ungikenda kumenya na ninjiraga andu meke research maita maingi bia researchers no nyida ona wathimuka weke research ungigathimuka wone ni muthuri na mutumia o mundu ethimu-ini na niguo matindaga ne mundu ethimu-ini na prefer kaboge giwe wika handu aturi tugatinde mundu na thimu yake hau mutingikirugire mucii niki mugithire gwika hakuna haja kana ugathia ukona in fact ginya andu me ngari-ini ni umenya ucio ni muthuri na mutumia makiraneire nitajera watwaru kama slavery nita kinyire handu gituika ni njera ori kwaje rwi mundu me uraketa wone mwiritu akihituka wihugure yes ucokagio na kiara it is like no riu ri njorogeri ni njugaga nona goals iria mwambaniriirie haria muiritu na mwanake mukiuhana ri ni mu fulfillite tondu maundu mathia magicenjagia na mathia magicenjagia njoroge kuringana na family yo yathie nenehete tondu ginya attention ni icenjagia no amidst maundu mau mothe ri hena njoroge na mutumia wake na matigagwo mari eri ni toria onaga andu mambia guikarania ciana ciathi kamutiga muri eri na nikio onaga ginya ni wonaga andu ni mathamire bedroom especially aya akuru na maya ni njaragia nao ni aratakwa muno ringi mundu e thibitari wodi ni nguthijarie nake agakuhega story ugakunya gitio guo ukamenya anga haha andu hakinyaga ukona maundu matire ground ni different haya kiuria kingi ugakora riri na neci ni cire tugutukere tondu ni maundu maria maroneka kiriu iso influence na ni mundu wa ndumiriri no aretwo Dagitari Jane arajireta dagitari ihigeithia dagitari Jane jitagwo dagitari Saimo wa Juja Square no akuona hii arajira influence ya peers andura musharaga nao social media ni icenjetie values iria njega cia muiretu kwaga gutamburwo na my body my choice rights ya watho-ini ira affect morals atumia makaga gutia athuri yao yes ucio ni undu ungi na Kenya biririe haha na atumia ndiramwariria ndina wendo muingi muno na hau tuga uhoro wa maundu gucenjia turi athomi ni ndi muthomu eniwe no gutire hindi ngatongoria mwendwa wakwa gutire hindi ngatuika head njoroge ona ingiko ndina PhD tondu ucio no ubatie kundongoria na ni arabatara ginya kuheo gitio either twi level imwe kana tutire level imwe ucio ni undu wa mbere number 2 na ningwenda njariria atumia taru ona mangindora guo njikirite ri njorogeri no nyende na njugaga mutumia be decent my body my choice be decent nyama ebuciriri iriragirio ginya niki muguruki ungigithio ukirutaga ciero wiriragirio ginya ni aguruki na guku njari ucio ti undu mwega ningi reke ngwire kaundu kangi athuri ona yo wonaga ni njaragia na athuri utire muthuri wendaga mundu ati ginya tau njoroge mucemanigie na mundu exposed ciero cienja what are you showing other men yes mutumia ti muiretu ona by the way ona ndungimutithia ona ingi ni macayage off kuonania uyu niwe mutumia wako tondu ginya mambagia kumurora kuma thi ginya kiratu gia kuguru uyu niwe mutumia waku winjaga number 4 influence na influence ko miena yeri ya muthuri na mutumia na he kaundu kangi twekite research tukona ugigakora a group of men me hamwe makoragwo ringi makiaria cia bururi na hindi ciothe ni njugaga athuri maheo chance ginya guikarania na mutumia taru mutumia ni ndini tu na ni kwenda gweka research ino njoroge tani mugathia group of men hoke muiretu au muri gikundi-ini ona ginya andu mambia kwirora iratu niki because ithuĩ twi hau tumu challenge nie ni go challenge nguo wikirite angikorwo ni kuhingite ibungo ciaku itaiganaine shati inamanite ni ngukwira angikorwo ringi he kindu kiragutamba ni ngukwira na ni uratambwo ni kindu angikorwo he ni ukurite ngima na turikarita na matingĩnjĩra ona ndina runyeni asa turi arume matingĩnjĩra angikorwo ringi zip yaku ni hinguku ni ukuona kinya muno kinya ithuĩ twi hau tumu challenge tugu challenge ginya uikare wega ona ginya discussion ni yacenjia riki muma na debate tugaragia horo wa Arsenal iraire Man U no ri uthio ukaigua ru discussion ni yacenjia tondu tukoragwo twi hau twike atia tumucenjie in a positive way na nikio ndirera athuri na atumia the peer pressure tondu andu ingi by the way ndanakora outside forces ni iracangirira ginya ukona relationship ni iraharagana
na nĩngwenda this through Njoroge reke tũmere wana gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ndũngĩ celebrate nginya nĩ arata aku wĩna yani wĩna when you have made it in life twana bitire oni arata including me nĩ ũkoraga nginya andũ matiragũkenerera hau ũrĩ koguo nĩ ũbatiĩ gũkorwo very careful tondu taru nginya arata aku no makorwo me source of rĩngĩ ona family yaku ku disintegrate no makorwo me source ya nginya ndugu iria wĩnayo wĩ mwanake magĩkwĩra kairĩtu kũu ti kega ũrakona atĩa na we nĩwe ũthurĩte nĩwona mũndũ ũngĩ arakũingĩrĩra choice iria ũmĩkĩte nĩkĩ arakuonia otherwise nĩkĩ na we nĩo mau nĩmo matua marĩa ũtuĩte koguo ngwenda njĩre athuri na atumia respect nĩ ko njega mũno koguo na ngũcianga nĩ tũgũkinya handũ tũkĩigaga mĩciĩ itũ maũndũ ma mĩciĩ itũ private tondũ online kwĩna online laws na maratara mũndũ ũru mũno na magakuonia ndũngĩka ũguo na ũngĩmathikĩria mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩrora ndĩrona mĩciĩ mĩingĩ mũno rĩte nĩ ũndũ wa social media mũno in fact reke ngwĩre andũ maikaraga maica plastic na gũkũ nja tũgĩkuonia nĩ tondũ no ngĩnyona na njĩra andũ ndũkanerirĩrie mũtũrĩre wene mũndũ ũcio angĩkwĩra aingĩ moka rĩngĩ ona hau nĩho aragia satisfaction agĩka ũguo na nĩ side show mũtitaga side shows no ũngĩgĩthiĩ real life yake mũndũ ũcio rĩngĩ ona ndarĩ na rent ya mweri ũyũ mũndũ ũyũ tokona nĩ ahingirwo nyũmba ahetwo ũraro no kũrĩa ũrona na Range Rover ũrona sawa ekĩrĩte nguo designer ukonaga te sawa no mũtũrĩre wake tiguo hana haya ndero mũndũ anyandĩkĩra gaka ndika nĩ tũgĩkorwo nĩ tũgũgĩka atĩ nĩ tũgĩchoma ati arume aingĩ kwa muciĩ makao mahikĩtie hitira ati gakora mutumia wake nĩ hitira muciĩ rĩu akona atĩrĩrĩ ambe agere kũndũ kwĩna thayũ athi akagera kũndũ kwĩna thayũ agatiritwo wega biũ ati ona akakũnegenio aranegenio kĩndwarĩte wanaume I hope sichomi reke twarie ũhoro wa Manjoroge na ici ti ciugo citũ na ti ciaku na ti ciakwa ici tugire we believe in Bible he kĩrĩa gĩtũtongoragia wherever harĩa ũrona hena peace make it home harĩa hena thayũ make it home no tũtinauga andũ meke ũguo nonai no ndĩrenda kũria mũndũ ũcio atĩrĩrĩ ũcio watũria kĩũria kĩu mbere rĩ mũtumia arĩ hitira nĩ wonanĩtie leadership wĩ mũthuri nĩ ũtongoretio kuuga gũkũ nĩ niĩ head nĩ niĩ leader nĩ ũraheo kanya kwanja wĩ mũthuri rĩ agora mutumia akora thũkũma mbeca nyingĩ gũkĩra agora nĩ mũthomu gũkĩra agora kwa nĩ atongu kwanja kauga gũkorwo kwao ũrĩa aimĩte na andũ ao ndakorwo mũthuri ona ngeria kũheana leadership ũrakĩũria atĩrĩrĩ waremetwo nĩ kwamba gũtongoria kwanyu na andũ mendanaga nĩkĩ niĩ nĩguo njũragia kĩũria wendire mũndũ ũcio nĩkĩ tondũ tũngĩũka haha reke ndauga atĩrĩ tũngĩũka haha tuge Jane nĩ mũthomu nawe uge kwanyu wĩna indo tũtingĩtwarana we are not where we are born na tutikoragwo twi ate indo iria twi nacio rora mundu nĩ mĩtugo mundu nĩ ũrĩa ekuaga yes nĩ ũragibatara needs tũcitire physiological needs nĩ ũragibatara gũikara maica comfortable no maica mau comfortable wauga rĩ nĩ megũtũma atĩ harĩa tugire need ĩrĩa ya belonging taru ti kĩndũ mũndũ mendete ta kũherio nĩ mũtumia wake yes na kumenya irio icio ikurugĩtwo nĩ mũtumia no the fact wathi warora ti mũtumia ũrugi na irio icio ciĩ njega nderwo hau nĩ ndathoma message hau nĩ haranyitana ũkaigua atĩrĩrĩ mũndũrũme ararora atĩrĩrĩ mũtumia akona ndandugagĩra ona tiwe ũndugagĩra if anything ona maũndũ marĩa njĩkagĩra maũndũ marĩa plastic no maũndũ marĩa mũndũrũme akoragwo evaluate ta gũtiritwo ta kana na kũinamĩrio na kugĩrĩrio arũme aingĩ matigagĩrĩrio kwao nona kaũndũ ga gũkũngũĩrwo kau mũndũrũme no atũme aime haha athiĩ nginya Lamu ona nyonaga na reke twarie ũhoro wa ma wonaga rĩngĩ mũndũ nĩ atiga family ya ciana igĩrĩ agathiĩ kuoya family ithano mũkauga atĩ nĩ mĩtĩ gũtikona mĩtĩ Njoroge na this is true reke ngwĩre Njoroge na ũmũthĩ tugire tũkwarie ũhoro wa ma niĩ nĩ njugaga na nĩ ngwenda njĩre o mwendo wa mũndũ harĩa rĩ nĩ ũhotaga ku understand mũthuri waku arenda tũmĩta love language mũndũ ũyũ mũgĩcemania rĩ nĩ goals irĩkũ mwarĩ nacio love language yaku nĩ ĩrĩkũ yake na nikio tugire ũngĩa commit needs ici cia mũtumia don't expect Njoroge ona ciaku wĩ mũthuri icio mwerirwo nĩ gĩbico imitwo it will not be met koguo nĩ ngwĩra andũ harĩa mwambĩrĩirie andũ nĩ matigage kũũrĩra na nikio njugire let us have this ona nĩ tũkũhave open communication Kenya message mwambe thome ask her runiwe ask her why thoma okay thoma tiga kuga nĩ ndaindika ask her why a girlfriend
performs well than a wife. Wajiri othe ni airitu othe ni atumia na wajira ni muhanaine na ndukarie aspect ati muikaranĩtie ono kahinda karaihu kana mutiaranĩtie kana ndakũĩ. No, but the girlfriend is giving you what you want than the wife. Na ni njũria ũcio woria kiuria tondu I want to understand ũcio ni mũndũrũme woria kiuria kiu. Yes. Ndimuria atiriri mutumia ucio waku ri araga ku perform wega niki weri needs ciake ni uramiti cia mutumia waku tondu reke ngwire Njoroge, you have to balance anyway na reke ndimwire na thuri reke ndimwire uhoro wa ma no nyende uikare na girlfriend yo mieri 3 utainukite gwaku. Yes, akumenya inside out tondu atumia reke ngwire ungikona mutumia akinyite handu njugire mutumia akirite ukoragwo we worried no riria araria tugire horo wa open communication riria araria ni kuhota kumenya nginya haria thina haria uri tondu reke ungikona mutumia ni akinya handu ni withdraw nginya some roles ni ubati kumenya thina uraumire ha ni undu ndiraugire ni undu ndirekire ni kindu itaramit he needs itaramit ni ndiramuheithia gitio tondu reke ngwire ona kwi athuri matahithagia atumia ao gitio kana endo wao ugakoraga ringi you are dating. And this is so unfortunate. You are dating. No, we dating ni muthire date. But macho ororitie kou kuria Fatuma na Wanjiru. Nginya ukahoyagwo namba. Ukahoyaga namba. Twe nawe hau. Imagine. No na mau ni maundu maria tu overrukaga. Na maundu mau mothe icio tucitaga red flags Njoroge. Na hau niho tuthia tukahinga maitho hindi ria turadate tondu undu ucio ungikona uguo ndwambirie hindi iyo ndwambirie hindi iyo me marriage no wambitie tene ungikona mundu ena third eye na ni kudate muradate murife run haya kiuria kingi gaka kahitira ndona ni karoka fiu ugakoraga ati mundurume gwake ri ni amenyaga ona indo kadari hindi ari kora thayo kana ni ekite maundu mana mothe meka kana ndaneka kana ni whatever the reason ri wakora ati nginya thimu ya mutumia ngihurwo ri actually the shortest calls she calls his spouses. Yes. No ngihurira girlfriend kana hurire murata ona mutare no ndu mwinake naguo kora ni mwaria nginya mathaa meri tondu riri friendship na haha hambagiriria na ni ngwenda kai andu me tiendagia turi arata uyo fati kwambia na maita maingi Njoroge we had this discussion. I remember very well Valentine's to discussire horo nawe andu ndukanathie kwambiriria relationship kuri iguru ambiriria haha thi ta murata ni anga ona ndirona atire ngutinie hanini anga kaba tugiturage twi friends gukira tutike wife and husband tondu tutika wife and husband ri he handu harathie hakanyitana murata waku tuugire murata waku ni aku understandaga murata waku ni akuheaga gitio murata waku ni akumenyagirira na murata wako ni taru ni njui friends aria ndina thina because me de mundu social ni njaragia no ndina thina murata wako ni kumenya Jane is not okay kuguo nani riria waingira murango-ini wi mwendwa wakwa ndakorora uguo ni ngumenya nduri sawa na ni ngukuria atiri niki ndari yakwa niki are you okay nwonai uguo Njoroge andu ni mambiririe friendship na friendship ino tuga ndege ituragio rira-ini niki ni uria yombukire itagwo atia kumbuka uguo hinyoria no mitwaragi iguru uria yombukana naguo niguo umutwaragia kuri iguru no ungithire ukinya handu no wa relax urata wanyu ukue ni no ndihinyiriria andu korwo imuri friends ni mamenyanagira by the way na friends ni murata wakwa ni ngumuria atiriri ni urire umuthi ranch tamaka no guturaria naguo unjuria ona unjuria maundu mothe kana ni ndeire ni hurire thimu kana uhana te watinda atia mau no turaria but ungirora ground uri hana ri ni different kaithe ni kuru ndona andu othe no complain kwa arume maraiga atiriri atumia mutumia muragia kari kinyina worio kiimbete guo tondu mutigira rucini mwega uthi kamuria atiriri my dear kari kikiru ndigithia coka kuuma yani nginya ukarigwa rumundurume ucio akarigwa atiriri ndauma ri nguthie ku na riu ri na angiuma hauja aticokie frame ahure thimu hatigia andu atano mangimwiroka fiu ona ti atano ni 10 no riu ri Njoroge ri angigakinya hau wiro ni ucoka kuria uma kuguo ni hena information haria Njoroge na hena thina that is tugire ni sign ni hena gathina gatari addressed na hindi ciothe Njoroge ri ni handu tukinyaga tuga compromise even in relationships na tondu ni njugaga guti mundu ambagia relationships ena matanya ati ni gakinya handu iharagane ithuothe tuonaga kirigiririo kiega kana muico mwega na ukona riri ona iroto iria nyingi ikoragwo hau kuri mwendwa na mwendwa wake ni ati undu uko wi lifelong
ati ni okuma tha ici nginya muico no riu ukoraga Njoroge mwacemania mwaka wa mbere wa kere wa gatatu nginya ona muthuri athi arega kuinuka na ndungimuria kuri ari. That is so unfortunate. Na wanaona nginya sorry to say this wanaona nginya rege mundu ni kwageire mutino wa barabara mundu waku agikua ukaga ethagirirwo kwanyu no me Njoroge ni twekaga uguo wona u ni muthuri uyu ni akua rege ni akua na accident no nginya muretherera itura kwao niku ukoya gibande giaku ukakinyagira sub chief tondu nginya thimu yake enayo hau na ndirahuru ukarigwo atiriri mani maisha mariko kana rihi ugieterere hurwo ni mundu ukimuria ni umwe wega kwao niku no ndeithia gukinyira andu acio. Haya kaundu kangi tari mutumia arume ingi ndona hama kiandika mutumia agikwira wandikirwo ka message leo nataka tuongee mamuthuri kaba orie kana no atumwo kawira ruraya kwa wira ini orie no thio korie immediate supervisor kwina wira ratumanwo wanja kwina shuti rathi gwikwo kundu kirirbe ni kirathi kundu kungi ni tondu riri hara ha open communication andu ni mehithanagira muno na hindi ciothe ri to nginya korwo i negative no ngikona mundu akiuria kana he handu arenda angitumwo ri ni kuonania ena mahitia na njugaga angikorwo no ahitiria mundu itikira angikorwo ni uhiteirio onawe itikira mwarie have open communication tondu if we are not perfect na njugaga gutiri mundu perfect even in relationships in marriages na thiko ici nginya ni tura advocate angikorwo ringi no uremwo ringi kuga undu uhiteirio ni tugaga etha mundu ungihota kumunyitithania angikorwo ringi undu uhiteirio na ni urenda kumenya anja etha mundu amunyitithanie na ningire mundu no wa muthemba uriku tondu ningi ni tuonaga ohota kuingiriria third party akorwo niwe wa kuharagania makiri kwake ni kuhiu kwake ni kwaheire tene nito ni katogo gekuo no kwanyu ni kuhia kurahi na hau tugire ni peer pressure icio ni ciona nginya micii mingi ukonaga kwa akiniri witagwo atege kuhe undu ugaga he undu gikuyu ugaga ungikona kwa akini gugi ungana kwa mwendo gukihia ungana kwa mwaria gukihia kwa mukiri kuorire tene yes kuo ni gwenda andu mahinyire ndirahinyire communication ni by the strongest pillar nginya ya kuhota tuikare ya kuhotithia andu maikare uria kwagiriire angikorwo ringi ni ndarakara enda kumenya ndakaritio niki na ni ngorwo na willpower ya gukwira tondu ndaona ndahingiriria Njoroge ngoragwo nitago sweep issues under the carpet no he ndo gakinya ukinye expression stage na nikirona nginya mundu ahitei akirite nginya ukona ni hakinya handu nginya ni wona homicide mundu ni arakarire na ringi nawe ri muhitania ri urahitaniria ri ndurahe mundu chance ya nginya kwenda kumuthikiririo mumenye arakaririo niki yes dina SMS igire guthoma. Congratulations Njoroge na Jane Kiruthi, the guest. Jane has told the truth 100%. Niye ngoretwo kihiko miaka 30 na maundu macio mothe uraiga ri ni aramona. Hindi wajia kumacokia ni wamucokia na thutha nginya muthenya uria etikiria kuingira kihiko na muthuri. Ari ucio mena miaka 60 guthi na iguru ri. Ihiko cio ni ikoretwo igi survive. Ciare gurithikiriria. Njoroge ukipea bibi pesa that day conjugal rights 100%. Pesa zikikosekana hiyo kitu tayonea ndikwenda kuenda tondu sasa ni ito betare bore ya twambiriria na ruo wagathe wa Njeri ndigoka ndire kindu na reke nguri atiriri kabesha cihutagia mutumia njiguaga ati ona kaba handu hamwe I love you kaba mutumire ciringi ngiri imwe it is not true na ndirahinyiriria atiriri Njoroge it is not true tondu ungika base wendo wothe ubicitwo na mbeca we leader ni unginyonia ati riu we ku sustain wendo wakwa na mbia niguo uguo niguo guthia that is the direction wendo ucio gutake riri ukeheria riu ona ndugakigia na kiu ukietereire no angikorwo values cia relationship ino ni wendo tugire niki Njoroge nie ndirenda kuheo heo affection heo security heo open communication na heo leadership hau dinona handu tugwetire mbeca Njoroge hau hatire mbeca no akorirwo ndi biashara-ini Njoroge that is true angikorwo ringi mwendo waku ara kuma ni undu wa bia ucio iyo ni biashara ndukame base ndukauge ati iyo ni lifelong iyo ni mwe biashara-ini Njoroge iyo ni biashara na andu matige kuihitha angikorwo relationship yanyu it is money minded iyo ni biashara he muthiro ira rutha nigetha akireka ni undu kuoneka atonekaga thiko ya mugwanja na gutiri undu uri ura happen na mutumia yake ni housewife undu uri ko happenite ndo duthome I'm on annual leave I'm on annual leave. The last 7 days, no sex. She's a housewife. Now,
ya turikie tondu ndona Njenga na timu yake mwiri majia kuingira maundu maya ri maundu maya ona tungiambia kwari uhoro wa sex ni ta gukunura gitagwo ati a can of worms tondu reke ngwire one weapon ihuthagirwo ni atumia ku frustrate athuri ni sex. You deny your man conjugal rights, umuhea direct, umuhea ke, umuhea liwe ya gwika atia ya guthie na riu ri na tungigakinya hau ya kuhuthira tuge ni ndakinya hau ndako deny sex niki gikuhanikite ha mbere tondu riu hau niho riu onaga andu ni marorira muno angikorwo hena issue na tariu ri ni ndeke njuge uhoro wa Manjoroge athuri aingi this is true athuri mombetwo me visual being kuona kwiririria no tariu Njoroge tutwaranite uguo ngituge we muthuri wakwa for instance tutwaranite uguo nyone no werorera mundu iyo ni iganite ginya hoini ringi umo na niki na that is how you are niki twiragwo atiriri maundu mangi mokaga automatically no he kindu twita self control Njoroge na ni nyendaga kwira athuri muno self control is very important tondu ono ngigakinya handu ni urona ringi attention yaku ni ku divertwo ni uthio karirikana hena kindu ha mbere yakwa ngwicira hindi ngi turi gwita tondu kwamba gukorwo na topic ingi nawe ri hengi turi ariria uhoro wa ri taru ni Njoroge ni ndathuire muno kuigwa mundu no bane no ni ndekorire kuo ni wa maundu maria ngererio ni mutumia wakwa ati ni ngoro yakwa ni fifi ndiendete kumbana no maundu maria ndiragererio ni mutumia wakwa na kindu kingi kwa Njogi acoka njira ni thonjagirwo guthonjerwo ni kunugunirwo na uma wira wainuka we ugocaragia thayo wakora kuu nona mbere iragwo ni magicire tagwo ndehera thayo kugutire thayo kundukoraga thayo naki ati athonjagirwo ginya agathie kurara lodging na ati na muhiki ni kwetha guthie gucaria thayo okay na riu Njoroge ri open communication au noho ndicokaga atiriri gukinyite hau mutumia ni aranegena na wewe mutumia ri itikira angikorwo hena mahitia maonekete embrace ginya go communicate uga kiria ki ngoro yaku tondu uthio ugakora mundu ni agukirira wakira out of no reason yani wakira o uguo wakirira mundu ona angikorwo ringi ni urakionire message thimu-ini ri kana hihi ni urakeiguire maundu ma hiace kana hihi he undu gukienda kana ndunahingio tha icio ri gena open communication ri mugaikara thi mukagia na ihinda ria kwaria na tugire baseline ni friendship murata waku Njoroge ni akumenyagirira muno murata waku ni akumenya wainuka wi murakaru niki murata waku na ni aku respect space yaku na njiri andu atumia athuri ni mendete space yao ka respect space agikorwo ndarenda kwaria ukathiite bedroom respect that space agikorwo no wona umuthi ni arenda kwaria yes that is how you are wired as men ni mwendete space yanyu value na ithuĩ atumia na no nyende atumia magathomaga na nikio tugire atiri nginya ukiambia rugendo rwa mundu kwendana na mundu ri abo menye endaga atia niyo tuga characteristics ciake values ciake goals cia relationship yo niguo ona ukigakinya handu ni wona ugo muthi ni muthenya uria ekaga atia he ibuku ndathomete ndonaga muthuri aringithanitio na rubber band he handu akinyaga akathie kakun akehitha ukona muthuri ucio for 3 days ndarenda kwaria na mundu na ungimukinyanga uru ginya ni ukwirwo uru respect that space mu respect oko ndarenda kwaria tigana nake no minyore wira go hindi okirite kamara maku marathamire you see guthombothwo ni Njenga ndagika imwe Njenga reke hoye Mike Njenga ndagika imwe tondu gaka ni kaundu hindi yo wikirire na no igwa fifi ni uratara na wita mutara gwate mundu rume ni ndaga kahinda gake eika agathie kagurunga-ini akeyarie na agecokera ri niguo arathombothwo na kwira gwatiriri kamuthe matarakuhurira ona last year twaragio horo wa kiria wa horo wa mental health tugaga he handu hakinyaga ukaigua you have so much in your mind utiramakania kana ni muthuri kana mostly athuri neo mekoraga kahinda kau ndiraga angikorwo wina kwanyu gicagire kindu mamenye kuri uri thio wikare ku for 3 days oko ni we capable chukua holiday wende tondu riu ugicoka uko we more energized tondu ringi uko na pressure uge kiundu gike ginya no kiharaganie family yaku kana ginya urute haro na ringire it is so unconscious uguo niguo ri that is that moment ukinyireirwo na njugaga ginya wahota gwitia ginya mundu safi na muraire mwe sawa no amwitia safi akuguthe nacio kana guikanirie yes mathaa maitu ni mathira ngai atuteithia Friday ri ugoka utwire atiriri tundu turia atumia mathoire muno yes na neto atumia mathoire
na ithuĩ nĩ tũgacoka tũmũcarĩrie kanyu tũmwĩre tũndũ tũrĩa ithuĩ tuonaga atumia ũkaigua no kwendete nginya gwĩka atĩa nake andũ ngĩenda gũkuhĩrĩria hau nĩgetha tũthiĩ tũgĩthondekaga maũndũ reke tũrĩkĩrie hau he namba yaku ya thimũ nĩgetha Ngai atũteithie tuonane Friday. Nĩ ndakena mũno Njoroge nĩ this chance ya wahe tondũ rĩrĩa tũraria ndeto ici rĩ tũragĩrithia our mental health ni God the advocate wa mental health na rĩu rĩ namba yakwa nĩ 0738 337 277 0738 337 277 ũngĩkenda kũnyona rĩ Keno Hospital ĩ Murang'a County wathi tauni ya Keno ũtirĩ thibitarĩ ingĩ kũu yĩtagwo Keno Hospital tiga ĩyo itũ thiĩ ũke customer care uge ũrenda kuona Jane nĩ ũkũnyona Njoroge. Thank you mũno. Andũ aingĩ nĩ maiga ndereti ĩno ĩkũnderehagwo kaingĩ tondũ andũ nĩ maranjia nĩ tũrarĩrĩria rĩrĩ maũndũ marĩa andũ metigagĩra kwĩrana ta rĩu nona he maũndũ tũngĩaria haha mũthuri na mũtumia ũcio maikaranĩtie nake kana mũndũ ũcio menake mũpoa wake kana permanent whichever the situation rĩ ndangĩhota kũmwĩra rĩu ngĩ mũndũ ndakinyaga magego no nĩ ũrigagwo kũmwĩra atĩa mũndũ ethambaga no ũrigagwo kũmwĩra atĩa he kahera njiguaga na nĩ ũrigagwo kũmwĩra atĩa reke tũgerie gũkoma athuri matethambĩte tondũ kau tũtiendete. Reke tũrĩkĩrie hau kũndũiga atĩrĩrĩ tandũ kũrena he mweri mweri 6 na 7 rĩ nĩ egũbĩndi ethamba mũno tũrĩkĩrie hau nĩgetha tũgĩtige tabarĩra ya kĩmũrĩ niĩ ũmũthĩ gũti kũndũ ndĩrathiĩ ndĩ gũkũ nginya thaa 8 ngomba gũkwĩra atĩ ngũcokere na mohoro maitũ ma thaa 3 tũtindanie nĩ ndĩrĩkwĩra bye baadaye tindia wega.